Chris Okemo na Samuel Gĩcũrũ mekũĩirwo kungumania mamirioni ma mbeca kambuni-inĩ ya hinya wa thitima ya Kenya Power mĩaka-inĩ ya 1998 na 2002. Gĩcũrũ arĩ mũnene wa kambuni ĩyo, na magĩtwara mbeca icio gũcihithia bengi-inĩ cia gĩcigĩrĩra kĩa Jersey ũthamaki-inĩ wa Ngeretha. Mwaka-inĩ wa 2011 igoti rĩa Jersey rĩkĩũria Kenya ĩneane erĩ acio Okemo na Gĩcũrũ mathiĩ bũrũri-inĩ ũcio magacirithio magĩkũĩrwo mahĩtia ma ũhorania wa mbeca. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP ĩkĩambĩka cira igoti-inĩ rĩa ngathĩ ya thĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtwara erĩ acio Jersey, no nao magĩthiĩ gũtetia ikinya rĩu igoti-inĩ inene. Igoti inene rĩgĩteanĩria ihoya rĩao na magĩthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩetĩkanĩirie na ihoya rĩao mwaka-inĩ wa 2018, no nake DPP agĩcokia cira riko igoti-inĩ rĩa Supreme mwaka mũthiru. DPP making'ethanĩra na mũnene wa watho igoti-inĩ rĩu rĩa Supreme makĩenda kũmenya cira wa gũtwara mũkenya agathitangĩrwo bũrũri-inĩ ũngĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, nũ gatagatĩ ka DPP na mũnene wa watho ũbatiĩ gũtwarithia cira ũyũ na mbere, DPP yahetwo hinya ũrĩkũ cira-inĩ ta ũyũ, na kana DPP yarĩ na rũtha rwa kwambĩkĩra Okemo na Gĩcũrũ thitango. Acirithania atatũ a igoti rĩa Supreme, Martha Koome, Mohamed Ibrahim na Smokin Wanjala, magĩtĩkanĩria atĩ cira wa gũthamĩria mũkenya bũrũri-inĩ ũngĩ nĩ wa wĩkinaĩ. DPP no ũbatiĩ gũtwarithia cira ũcio no ti mũnene wa watho, na DPP arĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere thitango cia Okemo na Gĩcũrũ. Mũcirithania Njoki Ndung'u nĩ etĩkanĩtie na atatũ acio, rĩrĩ mũcirithania William Ouko areganĩte na itua rĩu. Igoti rĩa Supreme kũhetũkĩra acirithania acio atatũ Koome, Ibrahim na Wanjala riugĩte atĩ ikinya rĩa DPP gũcokia cira riko nĩ rĩtĩkĩrĩku. Igoti rĩu rĩa Supreme rĩgĩteanĩria itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩateithũrire Okemo na Gĩcũrũ na gwatha mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ DPP acokie cira riko ũrĩa ahandĩte mwaka-inĩ wa 2011 wa gũtigĩrĩra Okemo na Gĩcũrũ watho ũngĩona kwagĩrĩire matwarwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Jersey kũhingũrĩrwo thitango cia ũhorania wa mbeca, cira ũrĩa igoti rĩa Supreme rĩathanĩte atĩ no ũthikĩrĩrio nĩ igoti o rĩu rĩa ngathĩ ya thĩ rĩrĩa rĩaũthikagĩrĩria kana igoti o rĩngĩ rĩrĩ na ũhoti o ta ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.